Haya, hatakirega njire hone twagicokereria na gitio kinene mwiroreri wa Muthingi TV na ni thutha wa ukorwo tukiumbura kindu gitagwo uteti wa bururi wa Kenya na kwenja kitu na njira nene guku bururi-ini gukorwo hari na master kiria utoi tukigira ikereka ria gatatu tutananjire ikereka ria gatatu kegwire ati page ya Daily Nation kana ino ne gatheti ya Daily Nation ariyo page ya 10 ni yugite ati ruhonge rwa National Lands Commission ni ruregete kindu gigwitwo freehold levy tideo the tona gweta kindu gigwitwo levy gaje ni ciothe ni tuheretie kuna ati turarireria uhoro wigie migunda. The National Land Commission ni reganite na gicunji kia bill area yugite ati a freehold land within close to an urban area to pay an annual levy in addition to the land rates. Duka hau no igwa wega. The commission told kana makiarania na arugamiria gatheti no mugite ati the Assembly Committee on the Lands Commission that has introduced the land levy would amount to the double taxation. Hedire to tuhoro wa migunda na makiria na njira nene ni maundu tutagiko tugitigana thutha muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona kuria bunge-ini ya county ya Kiambu anyitite mima tiganite magithie ginyanagia kuria county chambers ukorwo makiregana na kindu kiuikaine ta bill iria cionekanite kana irikanite ukorwo ikihinyiriria muingi yoikaine ta the 2016 finance bill. Riu ni undu uhoro ucio muthenya wa umuthi tukiri na mundu witwo Steven Kigathi noria ni CEO wa Step Holding kana Hot Steps gucuge muhera Hot Step Holding Limited noria tuko tukiraniria nake kiumia kihituku gwiciria ciumia igire hituku guo nitwari nake na no igwiria gitwira ati bill ino mari na itanya ria gutigirira ati muthenya wa ira ni yakore gikinyo kuria county chambers na riu ni rakinyirio ruturani atiriri tondu ni rakinyirio hari riu tugucoka twike atia. Karibu sana mugeni wakwa once again guko Muthingi TV. Wa riu umuthi ni wokarwa anduruma ciuria ciothe magikorwo mena cio ni meukoma ikuria. Ndenda babe wiki introduction ukiuga ritwa riaku uria wikaga tutanakigira directini itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thagio bwana Kariuki ni uri to host kwa Muthingi TV. Niguo na ni thabari yakwa ya mbere gukorwo ndi guku njitagwo Savia Stickigane wa Kionywe na ni ndi muigithia wa migunda na kambuni itagwo Hot Steps Hold Limited ikora gwitu gikuyu na kuno kwendi kota situ na Remuru na Kamango ndia yothe na ndio kwa giri twi handu hothe kambuni yo ni ira namba ira top 25 last year kambuni ya sibato sie kawega muno na kambuni ya si kosi na wigiri kumuno top management among the top 5 correct Hostel Food Limited. Hedira tugo tuhoro yikindu gigwitwo Uigiririki na makiria wa migunda hari na ciuria nyingi muno a Kenya meyoragia na twanaigua ci tutanagira uhoro-ini uria unyitite kana uhiuhitie ngwatiro twanaigua ciuria nyingi cia kindu gigwitwo utunyani na wici wa migunda na ndiramenya Hot Steps Holding Limited ni kambuni imwe iria itigireire kana enyititie muthiori gutigirira ati maundu maya ni makorwo makihukio tombe turanie kiuria kia riri mwita kambuni ni kimwikite gutigirira ati undu toyo no tondu ni kumerete macira ta mau mwita kambuni undu uria mwikite wa kurira undu uyu wa mbere ni wa mbere ni tugathikite maundu maingi muno thini wa kambuni na tukorwo tugurite nyamũ itagwo integrity na integrity ni kiuria bata muno thini wa mundu tondu ni gituma mundu amenye ati wathi waya mundu undu uria ungika mundu mwenye wa mundu ucio no ukakumirira uguo ni tukorwo tutigite wika maundu guhitiria mundu na ni tuwi kambuni ingi ciana hitiria andu aria angi na kambuni icio ciana cungiriria andu ingi makuwe ni maundu ma mukumakana mirimu itiganite na makaigua matiga wa kambuni ile matiga kuithia kambuni ile ni twakite that initiative tukimenya tukwi blood turehe andu itu maundu maria makomakimenda na tukahe mundu andu itu space ya kwamba wika due diligence na kumathikirira totikiu kare ya kuigithia na nitugaga gwitu ati migunda maita maingi tomba ku turanga na tukamerĩria murere ndaitu mugunda wothe igwa ni wa succession tutireria mugunda ucio tondu tutie moimire ma nyamu yo mugwathia tobe turekiri succession twari kingo tukasoma twendi migunda riku migunda yothe tungigwa ina run tutie ba kuriha mundu run no tomira mingi muno ri tondu agucaria mundu ri mwega no le twagithia mundu itu amurehe ni ekuna kihoto ya gukorwo hithi wa kambuni itu
nime ora itu twethagia hakuhi na barabara ya rami na social amenities so ndio twani getu na kula mwana wa trukana tuna kumahe handu ati Kariuki uka hanywa muthigi oima gwaku mucina umana na nethamba na mai mena ke oshawa to hena thitima na karamike hagu uguo maundu macio mothe motu considera nigetha tuhote kunyita andu itu wa muna murimo mwira muta diaspora na andu mwingi wa Kenya na so far so good ni twagiririe gukorwo twina namba imwe gukorwo twi andu ehokeku na andu mehoteithia andu aria angi atiriri he kiuria wa gwita horo wigi kwihokeka na nigwenda tutaririe atiriri ni hari na kambuni tiganite cia wendia wa migunda ni ciokire hamwe guthondeka kindu gigwitwo iri turi horo wigi union ya ria twonire kurigana ria twonire andu magikaithio na nui kemia kimwe tuka ciamia ciothe tukina ruto tuikate ithuĩ enyewe tukuhorerwa mundu umwe ni tugwithe na mahinda maria kwa na horo wa makanitha kaigua makanitha mambia ka visanga na andu ciothe tugwa ati kanitha icio nicio ni njuru utie kanitha iko njega na maundu megie kuhunjia makome mega no ndugikia mundu umwe rateka advantage andu aria uguo no gwathira hindi itu ya migunda wakora kambuni fulani tondu ndu wa utegereire tamaa tondu andu matiko makoretwo maciretwo maria mahanaine he mundu na tamaa andu mena utonga haraka muno andu matira matina values uguo tukiuga atiriri nitugura gukirite nyamũ itagwo the Real Estate Association of Stakeholders thĩinĩ wa Kenya tumitaga RESA na nigetha kambuni iria cina like minded iria cina values iria cina integrity na transparency na honesty maundu macio mothe twĩkĩrwo kĩmwe mũthũi gatirĩ iron sharpen iron nigetha ukohe mundu na weakness ya kwa ati ni ari mucie munyinyi ri na undu ucio rakono no gugamuka thini wake tukamuthomithia githomo kiega muno tukamwira nduri hingo ngithi hari na kuja andu aria angi turia waria muciari ringi ni hindi aitari ringi ni hindi oine ngude ni handshake wa muthengia thini wa muro wa riwa ona gukoya accountable and so far so good tuna kambuni makiria magera mwana ya kindu na ni andu igiriku na turagia system ini twaki na tukera mundu wehia ni tukuregister na iko social very official tondu ugera utuona thini wa website itu na hari short code ukihotera nigetha utuone hau na so far so good ugu tuthiete ri ni turahimbiria kindu gigwitwo technology uthii wa nambere I'm sure ona mwita union kana mwita kambuni hari maundu mamwe ma maria monekanite gukorwo mukiuga atiriri ni turamahimbiria ngenda cia ukinyaniria ni kindu tutagipuza kana kuga ati gitirahuthika tondu hari na mundu wi Kenya no ni ekwenda kumenya horo wi house steps eja ya bururi wa Kenya how mwikite atena ni mitaraterere kumwambike because bona Kariuki maundu ni digital correct na social media ni era hora maundu mothe ma bururi wenda kumenya information mathaa maya tondu na mathaa maya twi live on Facebook uguo na mundu rathi na ngari ni gukorwo yaje tuonaga na tura create impact yo na tukena na digital cia website itu na tugakorwo tuna platform itu ya social media ya Facebook tuthini wa Instagram tuthini wa TikTok na menya TikTok mathaa maya ni yakeria muno mura ithi ukama waini about it toni wai tu na twate tuika na pass message yo na tuko tukethekanya message tu cia every Sunday twakimera Sunday kio kiangai twakimarithia na kinya kio kiangai tondu no mwana tondu na kio kianga so we are top in terms of honesty we have done it na twaiga andu ake me ukoma tufuata tondu ni tugutigira hingo ciothe gutiri mundu wa Kenya ndukumagia mahinda maya ukarira ni tondu na tunyo ni mundu wa social itu wakorwo if you kwata gutana ithiwe tuthengere ha tumune gwe thirikari ithiwe kindu kia tureka ni itago self regulation nigetha tuhota kumenya industry no itu ri riu ndigukorwo ikihurwo ringi ni turia nime na mikora ona ugithi wone comment thini wa social media mathaa ma ndu igua ni njega andu ni masirada muno andu ni ahonu ngoro especially andu wa diaspora how do you handle such cases so andu wa diaspora ni andu amwe aria moneka kuhutio na njira nene tondu we no ukora mundu no biara atuma ndoi kambuni kana iho ndoi no mwene kambuni ria gacoka uko burine oria kambuni ati uga etagwo tene toire diaspora ni makete muno tondu ni marata gutuigia thini wa mitambo-ini itu tau hostep marito kana diaspora muno na trust yako ikuo no ni he mutumia mwajeria ati ni maririte muno ni mararirite muno ni ndo guthini ni mikora ya makambuni ma meta briefcase companies matiri wa office matiri CEO
ni andu makoma mahuthaga thimu tari mena mugunda matari na mugunda makethagia rura no ithuĩ tuna we have got technologies ni turahota ku incorporate nyamu itagwo Google Earth twakwira mugunda witũ ri we handu hana na mundu ucio gutuma pin drop ri we ndu okwira mundu ucio uria uri no tumekaje ni yakwa athondekana agent mundu ucio koguo andu a diaspora ni makenete muno no ngira mathaa maya andu a diaspora ni maragura migunda matete makako saiti tondu mambite ku create faith tumite ku faith na platform ya honesty na materiatigira they are very specific na company ya kate mathi kukurira that is true gatugire horo wigie riu uteti wonekanite ukoro uhutitie a Kenya na njira nene na makiria uria wonekanite gukorwo ukituruma ituritiganite gatheti-ini ya muthenya wa umuthi ni hari na bill iria yaigiriro ni mubunge wa Tongoria ringi bunge-ini ya bururi na nowe mubunge wa kurio ikoragwo mundu wikaine ta Anthony Kimani wa Icung'wa uhoro wigi migunda iria ikundu kana gukirikana ati migunda iria hakuhi na urban cities ni agu ni ukorwo ikirihirwo kindu gigwitwo land rates no kuringana na makauga atiriri undu uyu ni ukuongerera kindu gigwitwo taxation na umenye tha ici hothe uragweta horo wigi taxation Mukenya na Wanjiko wa kawaida ni raigua hinyiririkite andu hangie kuigua ne rongererwo igoti ringi uhoro ucio ngiwona ati tonjereria hau uhoro ucio ni wakionire na yake debate ri andu metagwo NLC na ne magani uhoro ucio muno na nio mararize that concern ati kuga ati migura iyo yambia utuika ningi ni atuika retable na matira specify wega muno cities ni mwena uriku na igure CS wa migunda akiuga cities ni Nairobi iga ni Mombasa Githumo na Ikuru na iga rotina jiwa ni coming soon oguo ena a kind of ena handu ena kara raccoon that specify which are cities and which are urban areas oguo kila mara area na nisema igatiriri ne kure controversy tondu ni kura mundu akiuga ati kwanyu Kenya jani city ana haria witaga na haria maihe ni city koguo hau no ma specify wega muno oguo mundu atiro CS yaigire no guo ndi majority ara draft nyamwe no ina controversy ya mundu fulani unless now the physical planning act specify wega muno yuge which are cities otherwise nevertheless kuituka ati ni tuko tukigitwo tondu ya bani tagikurirwo no gutuko tu na double taxation na nikyo ndi tugithie munya waira tukirugana kure Kiambu ni twarite horo wa finance bill ya 2016 na gikuna tuguthi gutwara petition citu tondu migura itu ni ya double tax na ni migura ya tukio ni ya freehold na ni twagithie mundu etirwo speaker wa bunge na gatimu itu getagwo ka bunge mashinani twari timu ya tuguo na ithe twatwa ina chairman wa bunge mashinani haha Rucini ni mata wakwa koguo niwe twaragia nake na no urakije ndauma haha ndathi kunyitana na tukorie kurukuria na twarathi na ndo itu aresa association twari na nyamu itu na twamenya ani nyamu itu na so far ni raici undu ria makiri muno tena MC acio aingi ona mariga ona nyamu matimiyo tondu ria wathire hindi ya 2016 na ni kurima abunge makirio kumario out 2016 hino niguo wake na devolution ni yako eto yo niguo ayo ni kana kero woka na MC maramoko na matiamenya niki mekafatigo debate na giona matiramenya ati na idea no gusa yo ni ari ya 2015 ya national government ya 2015 ule mekire moye section 7 ya 266 capitals magi copy and paste makimere ho gwetari na no yemu yothe ya national ya itwana nyama ya account o account ni fati kona regulation ciayo mame copy and paste ri makimiga hau no no hindi maramionire nyamu ni ari draconian na ni ari punitive towards Wanjiko na ni maigire within 21 days toto maheta atamata 14 days no my within 21 days me ko ma debate na mamthegie kwa medi ko repeal completely na gothegia migode yo ya tukana ni tabu arafu niki masoka meke kino itago kumethegia mwana wa nyamu ya ya exclude thini wa ile fati itabu correct niturania tiriri hindi ria tugwetwo horo wiki mugundo uyu ugwitwo freehold turaubatia freehold de kidu hakiko muno na rejuga muno tondu ni kiugo na kio wetetwa githogore more to muga freehold levy githogore more kiragera andu thina muno na ndiminya ni tuma githogore ono go tirago jitu mafati mage katibe ma mithore githweri wega nigetha tuhota guthara githweri ya Tanzania tondu ni juga ta Tanzania tondu tuga free ni kidu kimwe ya kuheo free ni kidu free of charge dona regio services ya mutabo ni kitu freehold kuga freehold ni miguda ya twaheirwo na ndoto twaheo ri
igituika ni agriculture. Very true. Na nio tuikara andu ingi ni maikara ya freehold. Rĩrĩa mũgũnda wa thenga gutuka freehold rĩ kana wa tuika wa leasehold. Na lease ni kuga ni watuka mukombori. Yes. No nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgwete ĩrĩa ĩgĩtũmaga mũgũnda wa freehold ũtuĩke wa leasehold. Yes. Tondũ number 1 rĩrĩa mũgũnda wa change use ũgĩkorwo mũkawa waku waiga mwana Kariuki na harĩa hanyu wathũkaga mũndũ ũcio watuĩka wa agriculture ũtuaga kũrĩmwo macani nĩ wa change watuĩka commercial. Na commercial nĩ kuo nĩ batiĩ gũkĩhea thirikari gĩtũ kanini tondũ nĩ wakona income yaku nĩkĩo igua yonetwo nĩ yatuĩka change of use. Mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩtabatiĩ ĩtachanjĩte use nĩyo tweta freehold. Nĩyo nĩ tũiga atĩrĩrĩ ndĩrĩ ĩgĩ-subjectwo magoti mana. Ũmenye ndakũri hĩndĩ ĩngĩ atĩ magoti ma national government makĩria okuo. Tondũ rĩrĩa wagaya mũgũnda waku no wenda gũtwara mwana waku nĩ subject wa nyamũ ĩtagwo stamp duty fee. Bara ima hihi kuma 2% 4% kũringana harĩa ũkĩrĩ. Okorwo wĩ municipality nĩ 4%. Na nĩ ũrĩha nyamũ ĩtagwo capital gain. Na nĩ wamenya capital gain yake review atuĩke nĩ 50%. Na 15% ya value ya mũgũnda kana kĩrĩa ũrendia. 15% kĩrĩa profit gĩkuona rĩ nĩ ũbatiĩ ũrĩhe capital gain. Ũguo ĩyo nĩ tax ya national. Then nĩ soga subject to nyamũ ĩtagwo land rates. Na nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo rent. Land rents ci Nairobi na cirĩhagwo national government. Ũguo nĩ kuga ũguo NS makiuga ũguo rĩ it is double taxation. Koguo nĩ megwĩkĩra burden andũ aingĩ mũno mĩgongo yao na mũtũrĩre gũthiĩ na mbere kũritũha handũ kothe. Atĩrĩrĩ ndenda ũtũthererie handũ na gĩtĩo kĩnene mũndũ gwĩtwo CEO Kĩgathĩ. CS augire atĩrĩrĩ Alice Wahome mĩgũnda ĩrĩa ĩkuma mashinani ndĩgũkorwo ĩkĩrengwo magoti tondũ ũyũ nĩ ya gũkĩrĩma. Mĩgũnda ĩyo nĩyo tũngĩta freehold. Nĩyo tũtaga agricultural land and freehold. Koguo rĩu nĩ kuga atĩ ona magoti maya mangĩ implement kana ũndũ mũndũ gwĩtwo Kimani ũcio watwarĩte ĩyo ndĩngĩhutio. Nĩ harĩ watho wĩtagwo variation law. Naguo nĩguo tũtamenyaga kĩrĩa mũndũ ũkũrĩhi. Na nĩ harĩ watho wĩtagwo wa Urban Areas and Cities Act. Ĩyo nĩyo ĩbatiĩ by the way gwĩkĩrwo mũno ya Urban Areas and Cities Act. Tondũ rĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩdefine mũno atĩrĩrĩ cities nĩ ndũ urban area nĩ ĩrĩkũ. Correct. Meta peri-urban nayo nĩ ĩrĩkũ, others nĩ ĩrĩkũ. Na tũraigire bũrũri wa mbere nyamũ ĩtagwo spatial plan. Nigetha ĩhote gũcategorize mĩgũnda kũringana harĩa ĩkĩrĩ. Na special planning no ĩrĩtũĩka nyamũ ĩtagwo zoning. Ũkamenya mũgũnda waku wĩ mwena ũrĩa wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo Nashu Dacari ũzonĩtwo category ĩrĩkũ. Woka ningĩ mwena wa ũgĩtĩrĩ ĩzonĩtwo category ĩrĩkũ. Woka mwena wa Gĩkũyũ rĩ ĩrĩtwo urban kana ĩtwo peri-urban. Hau niho mabatiĩ kũ define na nĩra mũigo ũkũruta. Koguo ti wa mĩaka ĩrĩ tondũ special planning nĩ abatara mũikare thĩ ũmenye nĩ hamwe kũrĩhia. Neno no ĩkĩrwo nĩ ministry ya mĩgũnda. Na macoka ningĩ mathiĩ public participation tondũ ũgĩthiĩ kũrĩhia andũ mĩgũnda ũkĩmenya biũ kũndũ kũu rĩ gũtigĩrĩ gũkũraga. Angĩkorwo nĩ kũrakiuma mahiga ma ndatomaiti rĩ rĩu to ũkiuga ĩyo nĩ yatuĩka industrial area. Hau no guga. That is true. Rĩu rĩ tũingĩre bill ĩno ĩrarĩ ya mũthenya wa ira na ĩrĩa twakiuga the punitive bill near the 2016 financial act nĩrakorirwo rĩu mũkĩmenyana kũrĩa gwĩkĩrĩa kwĩ county assembly na tũgerie rĩu mwĩroreri wĩ harĩa aronire mohoro-inĩ tondũ na ithuĩ twena report ĩyo yakĩrĩ andũ ũrĩa marakĩrĩ na ũrĩa kũrakĩhanaga he mũndũ tokorwo ndanakorwo akĩnyita nĩ kĩ gĩkĩ na njĩra ithiranĩte ta nĩ tũmũtarĩrie. Finance bill mũthikĩrĩria nĩ ĩrarĩ kũrĩa Kiambu. Na unamenya bado ndamĩambirie by the way ndamĩambirie hĩndĩ ya Kabogo ti ndamĩambia na tũgĩtindĩkana Kabogo tondũ ndakora assembly ya hĩndĩ ĩyo makopire na magĩpaste to matioi ũrĩa hana moire national ĩrĩa section 7 makĩmĩrehe hau na nĩ ĩratuĩka nĩyo section 2 ya finance bill ya county assembly ina mũndũ maingĩ mũno marario. Section 45 niyo yuga atĩ mũndũ ũcio ũkorwo ũkirĩtwo areas na penalties. CC wa finance ena kana na atĩrĩrĩ na nĩ cia kuma 2016 na watho ũcio tũikarĩte hau thĩ wokirie magabana mokĩte makona na ivaya magatigana naguo
rĩu mũndũ etua matangĩ nĩecirĩtie atĩ nĩekũhũthĩra tondũ nake ndarĩ na know-how ũrĩa ũtariĩ rĩrĩa marathiĩ maũchambu mona kweri hena kaũndũ gatarathiĩ wega na nĩkĩo oigire Wamatangi akiuga wega mũno nyamũ ĩno nĩnengirwo rĩcokio riko mathiĩ madebate na ndĩratigĩrĩra makĩambia kũmĩdebate inyanya madebate nyamũ ĩno nĩmambĩtie nĩndĩronire speaker in fact twarĩkia twacemenetha speaker na twanya mũretirwo chief whip twaikana mathaa mũgwanja na nuthu ũguo na tũraria maũndũ maingĩ mũno maratwĩra nĩmetwacua tondũ nao nĩmona he andũ matamenyete acio nĩ tũtigima mbũrĩ rĩrĩa marĩ mbere nĩmekũmĩcua nĩmaripio nyamũ ĩyo na twĩna mwĩhoko atĩ ũguo nĩguo gũthiĩ na mbere ũguo mũthikĩre mwĩroreri mwĩragwetwo ya Valuation and Rating Act ya 2016 Finance Bill nĩ nyamũ ĩngĩatwarire kwa Shaitani haraka mũno tũngĩathiĩ kwa Shaitani magĩrathi kũgũthikwo tondũ waigua mũgũnda waku nĩwatahwo na mũgũnda waku wa ĩka tũrĩ na we baba nĩ arĩ muoyo watahĩtwo rĩ nĩ ũkĩriũka tũgũgĩthiĩ kũ koguo nĩ tũbangĩte maũndũ na tũthomana nĩmathirire na tũrehoka andũ acio rĩu metagwo kanjũ nĩ megũkorwo me very lenient matwĩre specifically nĩ habatiĩ ĩtondũ no mũhaka marehe magoti tũtĩragia magoti makĩria magoti maigĩ atĩ o mũndũ okĩrwo matano matano o mwaka kĩndũ kĩrĩa mũkũ no wĩtue thara waku ũkĩre ngiri 20 ũkĩgia matano maya nĩ ngamara gĩaka tondũ nĩ twamenya atĩ biũ revenue ĩno rĩ account rĩ no yo tũrahũthĩra thondeka mabarabara maitũ gwĩkĩra matawa macio ma solar na gũthondeka cukuru cia ECD cukuru cia other county government maũndũ macio mothe mabatara revenue no mũrigo ndũgagĩkĩrwo ningĩ wa njiko mũnene ona ng'ombe ĩyo ũngĩendaga gũgĩkama rĩ ya gũkinya nori ĩkue wage iria hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda na nĩ kaũndũ twanona ũthiĩte ũguo kona billboard yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Kimani Wamatangi ũrĩa nĩ governor wa kaunti ya Kiambu nĩkĩte kĩndũ gĩgĩtwo 100% waiver ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ that waiver na ũtiganu wa the waiver na bill ĩno mũratwarĩte waiver nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio waku ũrarĩ na no igwe marabudget kuma 2016 ĩyo nĩ mĩaka 8 no kodũ wale hona ndũ koguo rĩ mũgũnda ũyũ nĩratwakire penalty ya 3% on a monthly basis on a nĩratwakire 3% na mũgũnda ũcio ũmenye already rate icio cia kuma hĩndĩ ĩyo o mwaka nĩ wabata ũrĩhe rate ũguo nĩ wakimĩte mwĩtagwo arrears o mwaka then arrears ya accumulate hena penalty huragwo tondũ warĩhire mũgũnda ũrĩkũ na sina percentage ũndũ kuga atĩrĩ agĩkorwo mũndũ ũcio wakwa rĩho ngiri 20 within a period of 8 years rĩ no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ ũkũnya ngiri matano are you getting ngiri matano agĩkorwo mwaka nĩ ngiri 2020 ũguo mĩaka 8 by 20 nĩ ngiri 160,000 na cio 160,000 icio rĩ icio ũngĩrora ũrĩhe mĩaka 8 rĩ nĩ iraakimĩtie penalty na arrears ingĩ igakinya ciringi matatũ kĩrĩa marekire rĩ waiver nĩ kuga atĩrĩrĩ wathengerio penalty wathengerio arrears no rent ĩrĩa ya kuma 2016 rĩ okorwo ima ngiri 20 nĩ ũkorwo wanĩte 160,000 mwaka rĩu ũkĩwaheria ici cigo 160 rĩ nĩcio ũkũrĩha no iria ciaradirĩte nĩkĩigua 100% waiver nĩ penalty ĩrĩa yahoragwo nĩyo wathengererio nĩgetha ũhote kwendekeria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndĩahora penalty rĩ no tondũ ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ mwarimũ atĩrĩrĩ ira nĩ oria cukuru na warĩ ũhoro iboko ithatũ na tondũ ndunahota gũka cukuru ũhoro iboko ithatũ rĩ nĩmenye hena penalty tũkũhũra no magonga iboko ciana igĩrĩ no tondũ woka rĩ iboko ici igĩrĩ tũkũheria no iboko ithatũ rĩ no ũkũringwo ĩyo nĩ ĩtagwo waiver na koguo kũheria waiver ti kuga nĩ weheria land kũheria waiver ti kuga nĩ weheria bill ĩrĩa oho na bill ĩyo hayo gũthiĩ hoke mũthamaki ũngĩ ũtakĩrĩ hihi na kũheria waiver icio bill ĩyo nĩ watho ndũkĩmunya kahũa na nĩkĩo ũguona watho wagomera Wamatangi tondũ we nĩwe tu wa implement tu enacted when they implement na ho nĩho kina mlamba tondũ ko nĩ acũthirio nĩ atĩrĩ ũratho ndware wakwa arĩ wa Firaũni ũngĩ rĩu nĩ ndoka na kaũndũ kehoka bottom up mũno ndahati kuoya andũ aitũ ndĩmabatigwo koguo nĩkĩo tũrĩa Wamatangi agĩkorwo nĩ igana nĩ wa bottom up ĩrĩa makiuga nĩ ya kuoya mũndũ wa thĩ no mwaka agĩtwara na mĩtaratara ya bottom up mũndũ nĩ tũranĩtĩrĩrĩ
gutiari na mugambo tawe in the society gutiari na mugambo wa bunge mashinani gutiari na mugambo wa anyitite matiganete ari hamwe na kindu gigwitwo lesa the effect area egiakora wanjuku wa kawaida nya kindu gigwitwo bill no yambia ku implement on iriku mutumia lewe haria ruthigite mutumia lewe haria nashu effect area egioke mukore ni iriku ndio cio flori wa na crisis ona kuma hende ya Korea Misri ngai ni arisaga voices kioni ngai arehe muratu Moses nigetha Moses athengie bari ya Israel kuria slavery amatwara flori ni wa Canaan uguo rire othe kana crisis na vacuum ngai ni arehe mutakika the wake onye nigetha akone voice akareta bunge mashinani na andu aria makihoira maundu megie katiba na nikio oronire ati maundu macio mothe matinathie muno tutamaigiriirie toro ne ndia tekire time ya thoma katiba ndikie mugina katiba muno ego ndikire sobya no ndia tekire time muno ndia thomanya mukatiba yo na ndia mira stand in and out na nigota kuga ati from where I sit na mwe erari yako ni nandi twakiamu na tumenye muno ndo bari ya kirima maundu ma mothe igo tukuhona mu ni maundu maria bari ya kirima mabati uko makiomoka nayo tondu migunda no ndiragio ithumo migunda ndiragia mwena ora wa Maathai migunda mingi muno iko uko kirima-ini uyu twakiriti watho witu andu itu akirima no iturehura no nire bill ya to kura nire ira draft to ni mubunge wa Kirinyaga mudatiro Joseph Gitari ekiuga ati andu aria mena kambuni hau thikatheti-ini mena kambuni ni mabatie gukorwo makiregister kambuni ciao na half a billion taguri ngoiye kariuki milioni 500 ni waciugwa handu kana gũcigweta ona rora nyanire ni mwenyewe ni nda kweta billion half a billion toro tutitwakinyia kuruta kuo kambuni iria nyingi operate thini wa bũrũri wa Kenya iyo operate na minimum na maximum ya milioni 10 tondu ringi mathia ukoma bengi wendia mugunda uyu makiwa migunda ati wa ngirigana rimwe mugunda ucio kuhete profit no kuhete milioni 1 na milioni 1 no yo othia wari handu aku no menya kambuni ici nicio ciarikite andu ingi thini wa Kenya na GDP ya Kenya area ekurite na ikiro ya 5% maita maigi ikuritio ni andu metagwo real estate rira wera mundu register kambuni yake na billion half a billion gwicirie he's not serious how kiri kyo nikyo giguturehe igoro rigi ucio uga ni mubunge wa kuria Kirinyaga urathiite na Joseph Gitari na natwakigwa mubunge wa Kikuyu nake ario na bill iria aigereire kuria in the National Assembly Chambers atongoria itu magika maundu mangi ni makoragwo makihutisha muingi kana kwenda guthikiriria point cia muingi kiria giguturehe handu he gwitu kindu gigwitwo public participation no ndai atiriri thini wa mauti Kenya tuna problem tondu turecithia savior ni aria tuko mahakuna ithi no ni rakora savior ndari hakuna ithi andu aria maratohorithia muno nera mathi gwika nyamu citagwo mara draft maundu maria draconian bills iria hinyiria punitive bills iria rathi wakomokoria mundu ucio agiciria uguo ri oima na intention iriku interest yake email na no andu mathuragwo thini wa bunge mathi ma represent muno ma representation ni fata muno tondu gwira tutigiganira bunge tuothe no ithwe turi ateti tugatwa mundu manegetha uria tukwaria na mugambo umwe agathie gatwaria kundu kuri no ugira mundu uthie kwaria maundu maria arecirie mamugunire mwenyewe ucio ti mundu tubatie kwethi ma bunge nyamu icio igwa tukiuga ati have a billion iyo ni ethical iyo division no iko ikionekana handu tondu ona gutiri kayura giciria Kariuki ikona have a billion no ndigitire giciria mono ma migunda have a billion ti nyambe thie kuria Vancouver nyambe jikemya gatatu genywa waini yako kana genywa ko uguo so it is actually punitive ni go punish mwananchi wa kawaida na gukiri industry area owe ona mathaa maya thini wa TV nyingi na social media nyingi muno they have employed especially the youth ara maika digital content ri mathoko ma bedroom kwao torwa gathimo yaku ni ngota ko market mugunda na wigi wa platform ya hostel na witie flyer uhoro thimo ukiorebe andu atwarikite tauga office yako ne ingi muno yitu nanake ara mara rucine tene ati mathi kambuni mwethe kibarua na andu acio nio marathi uthomithia acinasi ya mamu wao ara makurie tene mamu wa mathi vita manyua ndawa mararira hau uguo koguo economy ya Kenya basically
iroretwo na githimi kia real estate ria twakili industry ya real estate ithuothe twathie rũĩ ruothe na rũciũ rwitũ nĩ rwaga no tũkũrio twĩ mĩkora mahinda maya tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ real estate na partnerships iria ciũkaga with real estate tondũ hakĩrĩ na andũ makoragwo kuo na makiuga atĩ nĩ tũrenda kũgũra maybe mĩgũnda kũgerera maybe through banks maybe key partnership ona iria mwĩkaga tũtanaingĩra hau rĩ the last point ya kĩndũ gĩgwĩtwo public participation nĩ kũgĩaga kana nĩ kuona forums iria tondũ korwo nĩ kũrĩ forums cia andũ ta new stakeholders arĩa me in the real estate mũgetana na atongoria mũkaria you air your views mũingĩ naguo ũgetũkerwo ikarai haha ũndũ ũyũ hana ũũ no mũreciria atĩa repercussion ciao nĩ no Today horo wige public participation and especially within the real estate and the government at large na muingi uria ukiendagirio mugunda uhoro cio woyaga ati and how is it higo ciothe riria watho acenjio kana riria kwenda nyamu elipio na andu ciothe no ni na hindi ya katiba ya Kenya nimekirwo nyamu itagwo referendum tondu niguo watho udimandaga ruri higo ngithie bunge tondu tukwete hinya ati uthie kire kire gwiciria no mwaka wiko referendum no mwaka ndo mwa signature na mwena wa igwe one vote no ni okire na ni ari mutata yayo yekirwo signature igithi county assembly igithi wa senate igithi kwa bunge sector icio ciothe ri cia thirikari iya kuona cio ni ciekate ni cia participative likewise no mwaka muingi higo ciothe thi iri kugana iriku katiba yothe iri iko wa mai kana thi wa mai kana rungu wa iria no mwaka is subject to nyamwetagwo public participation twisha andu moke mori mao nigetha moyo maoni mao maike signature atigurugo twahitukia egithi kuria bunge ona mutu yakwa mukiuga ati ni ndauta uria yo horo wa mundu wa ikuyu andu wa ikuyu manjiririe maigitio andu agithimu maigirio they have agreed so the flori ituri ni ithu ene flori correct ni ithu ene flori flori ni witu we are not aliens tutimete kuria Jamaica kana kuria tukaima kuria kwa moon kana kuria Jupiter ili ithu ene guku na democracy ni kuga ithu tu na yathi witu uria tuko tukiuga thini wa migundari ni kihoto gitu kumenya turi ni athikari gicui giki kiria na kiria ni hari ru iria thirikari megatri ici tu ci control mondo megi fetru twai tu arungana ni thirikari ko no ruhe mondo badora iyo yuka automatically ni ko fracture no le ke hana ido yei mara ko mo ta good oil iyo to tigiti mai mo no ido iria tugeta kuregwiti na go create policy njega ile yako ni yahutia mona inji wa kawaida ku minimize baggage ya iguru yake icio nicio tufatio ko twika public participation na iyo bai hari ari kaya batete kumari kuri muingi kaya batete ginanagia kuri atongoria haya tukuigira kiuri kigiriri kindu gigwitwo ti partnerships Muta Lesa kana wewe ta CEO Hot Steps Holdings Limited. How do you work with partnership na mundu urenda maybe mugunda na no igwire no ngone through partnership maybe na fegi kana na any sacco kana any joint account gutigirira ati ni atithika tondu by the end of the day ni mundu ucio korwo ni ona handu ageta hake andu matukoma harire kwi mundu kona bia cash ni kuri mundu ulagira fegi yagatora taitu akatari collateral correct ni kuri mundu ukorwo na sacco na ni tumetaga tutithia to mathinikania murai kone akwenda kuithia mundu wake na fegiri ni nyamweta undertaking tukunea taitu na twa transfer na fegi igato ya assurance through undertaking ati behe shoima kana ko ne fegi igathi account ni ya hostel correct na thiko cia thirari twakwe transfer ya taitu yaku in your name ongo ni 90 days iria tukiarekanire na ora fegi yakiuga tugakwe 90 days ogwo ni tuhena na mikobo na tukuhea ginya meri mingi ya kuhea mwana tura ito value review phase 4 turakwe 6 months when ugure mweri 997,000 na hadu kama na tumudo moru so we partner with the people based on how simple they are and how powerful they are atiriri how story maundu meri na uhoro wa mbere ni uhoro wige title na search kiu ni kiuria ende togo tuhoro wige gwika search ya title andu ingi ni marigagwo mekwambia hana megwika atia tutariri horo igi search ya mugunda tutariri horo igi transfer tumenye ikaraga hihi that is interesting mugunda tugane title na ground na rire wathi wona title yo na wamiona hari kindu kia mbere giciro title ri ni kumenya kuria kwa Ministry of Land
kiria ki thini wa title ni kira reflect yes to ni hanya mwetwo green card ni ka document kiho akoro thini wa custody ya registrar yes kada kwa kiwa atiri Kariuki wa ndekwa ri kana Kariuki witu mundu ni wa Kariuki mundu ni wa hostel hold limited na nginya wina ID na pin number cia gitwa house ya hostel koguo waya title kindu kia mbere yes uthia weka search na search yo gwira maita maigi yaragi maingĩ mũno ihana thakame yaku rĩrĩa wathiĩ laboratory nĩ ũkũra kana ĩna virus kana ĩna bacteria kana wĩ sawa rĩu no search ĩramũra atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wĩna restriction wĩna caveat yes caveat nĩ kuuga atĩrĩ hihi he barabara ya propose to bypass yanyu ĩkĩra mũndũ ũcio mũkĩrĩhwo ũguo ndũbatiĩ gũkorwo rĩu thirikari ĩthiĩ ĩgekĩra kĩ injunction kana ĩkenya mwĩtagwo caveat out of that property yes thirikari ni wete habaneka na niho propose bypass uguo ndubati gwererio kindu kiriku hena nyamwe ta restriction no ko mana kona sina mundu uko mundu ucio yi wana kona cia na brothers yaku baba wanyu ni hari mundu na mutumia waku no wathie ekire restriction aige ginya cio cio gacirwo ndukawikwo ndukawikwo ndu mundu ucio no ko ringi naguo wina double registration uguo ni registration ni ukate mundu na mbere wa gweta ri no ko ni ya matu na mbere 2022 na hena mundu ngena na 2022 oko koguo ni ina confusion search cases cia no mera cia na koski mira uguo na yetho mari to mando different ni kiweka search no wani na copy ata tondu ni ukoraga mugunda uyu ri we ukenderio na gucio niho turi ani metwingagirira ni ndita Kariuki wa andu atingenderio mugunda ucio na mundu ungi akenderio riu hindire ni ndiroka na kirori kia muthanga ngacamania na kimani nake ayo kana kirori kia mahiga tugacamania riu guciria I think hau wa gwetohoro wigi search ni hega muno uhoro wigi transfer ndarikia kuriha mugunda ugikara ihinda rigana atia niguo heo mai on title tondu he kundu matiguaga angi makiuga ati mugunda already wina title deed title deed thank you but ila nyagu uguo nironie kuria theka registry CS ni afutia ndothe ku arama futi othe ndo ni goda ku andu atheka registry mafuti igitumi tondu theka ni kwana tumotu tuigi muno kuma Kentene wakwa title yaku wina title we nyumba no hena muno ngi title otayo yaku na paneyo na wathi waya mafu akwa mundu ucio no guo wina mundu ucio ngi uguo ni kwa wina double registration mahiti macio matikikana uguja mahiti macio matikikana wandu wa thirikari awacio ma register no mako makiria base makora ina metwo brokers na ni amatumite moragane muno wakwa mundu wina case ya mbega thate tondu wena title yaku ni genuine ni senzo ni register ucio na hene gi genuine register ga saida na mwe handu hamwe uguo ni kio ni CS atiki that initiative that believe it ya guthengia andu acio a theka registry na are handu angeru mahota guthii na mbere gukomna situation good mugunda ni muhuthu muno transfer torera hiko ciothe wathie wona mugunda ground na ma ukenio niguo kindu kia mbere wikaga ongo woka kwa hostel holding instant kura ikuyu tukwira tuthie agreement kwa wakili wathi wona mugunda na watuika ascertain ati mundu orera ni handu hega na woria nginya arethia ku kana mundu wa tondu ko moi maita maingi Kariuki nduthia kanya mwitagwo opening ground ni twitaga nginya nduku tukaria nyama tukamoni tukamathiugukia uguo uguo ni bus ni mokaga ni mahota kwa confirm atiri mundu ucio ni wa hostel ningi tukote thiini live on Facebook na live on our website nigetha ona mwene mugunda ucio twereirie ri no akiwe hindi ya muni mukiri muda akwa koguo tukote very open tutiragia mwira itu na kuru Dubai-ini kana taje gukaranga tumirehaga on the open nigetha mundu na company akatia so ni ukuragia na ndikuthie thiini wa website citu Facebook account citu ni uciona woka ri tukura weka search tukumbuka nyamwe tago board ya transfer board o sub account ni koragwo na board ithiago o mweri mweri na chairman wa board iyo koragwo deputy county commissioner and haria thuri ara mathuritwo a board iyo kuri section 302 ya watho wa Kenya na athuri acio makoma maimite o kundu hau itura hanyu ri ni hari ukui na ni oinya mutumia waku ni weka gwi siasa ri wathi hara board-ini ri ndukurio ithe wa kang'ethe uyu ni mutumia waku mutumia ucio ni akoragwo ikana mutumia waku na ni ere ciamani atiri mugunda utigane gu matibithanetie uguo muguri wothe nigetha akorwo satisfied make sure ni wathi board na waturwo board mwene mugunda ongo mutumia yake mutumia eho na hihi mwana ni utwara nigetha mugithii kurehe andu mucainaga hindi ya board ati ni wanena mugunda ucio
wake neana ningĩ ũgatwara kũrĩa Kiambu ta gwitũ Kiambu sorry nĩgetha ũthiĩ wambie kũrĩa metagwo stamp duty fee rĩu thikũ ici mathaa mairarĩhwo e-citizen na no kana mambie kuga nĩ tirathire rũgamio bla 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 but so far so good wakĩra 2% taitwo kainĩ within a period of 1 month your title aya hek kiugo wa gwetana nĩ ngwenda ũtũranie kĩũria kĩmwe double registration nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria double registration nĩ ungumania nĩ andũ gũkorwo matarĩ keen wĩra-inĩ wao nĩ andũ nĩ mũndũ gũkorwo ndiũĩ what maybe nĩ maũndũ matatũ magĩkorwo magĩcũngĩria nyamũ ĩtagwo double registration number 1 rĩrĩa hihi mũgũnda wa tũrango tondũ mĩtĩ mĩingĩ tũkorwo tũgĩtũra mĩgũnda gwitũ tũcita mutations tondũ nĩ cia freehold maita maingĩ na nĩ cia nyamũ ciĩtagwo general boundaries twatũra mĩgũnda ĩyo itũ kũrĩa Kiambu for example nĩ thiĩ kaheo o kamũgũnda kaheagwo namba ĩtũrũko imana mathataitu na mbere ima 22 ũguo ya mĩtĩ maita 10 nĩ aheo namba ingĩ 2022 2023 2024 2025 ni agĩa nĩ ta mũciari nĩ agĩa na twatũngĩ na ĩrĩa namba ĩgakua he mistake ĩgĩthiĩ ko tondũ tũkorwo na central point itũ ya kũheanĩra namba ĩkoragwo kũrĩa Kiambu kwa surveyor ũguo no one mũndũ ũrĩa namba watigĩra cio mũnyo wa mũthenya no ũthiĩ ũhumbũrie korere no ũthiĩ ũhumbũrie page ũcoke namba iria ũrahete ira nĩ ciathi kũrĩa kũrĩa Kiambu rĩ ĩgakorwo rĩngĩ na namba ĩtarĩ nene ĩngĩ number 2 nĩ kũrĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩega na kwenda ona ndagĩtarĩ nĩ makorwo marĩ ona akora kwĩ mũndũ ndagĩtarĩ ũkĩmenya atĩrĩ nĩ mũndũ ndagĩtarĩ ũkĩmenya atĩrĩ na wĩna thĩna wa higo no hĩndĩ ĩyo rĩ kũrĩa India rĩ mena mũndũ mena kũrĩa mbeca ũgekĩra harambĩ ũgathiĩ India na ndũgũthĩnjwo watuĩka nĩ wacoka nĩ wahona hi koguo handũ hothe hatiga mĩkora he register makorwo marĩ ona ũtene ũrĩa wa kũiya andũ mbeca no mathiĩ maihũrie namba makũhe taitũ na tondũ taitũ ĩyo no makorwo na namba rĩ na nĩ ĩkorwo namba ĩtaheanĩtwo kũrĩa rĩ makagathĩka namba o ĩngĩ ĩgetwo double registration nĩyo nĩ ĩrehaga waganu mũno tondũ mabu cio cia Kenya ndũrĩ hingo ũngĩkora mabu ĩna namba igĩrĩ tondũ mũndũ ũthiĩ kwa mendi mabu makona kanyita kega mũno namba ĩno yakuire ũguo kũu nĩ kũrĩa mũgũnda ũmwe mabu-inĩ ũcio ndũrĩ mabu-inĩ wa gatatũ mocio maũndũ merĩ tukugĩte nĩ matatũ marĩa macũngagĩrĩria double registration watatũ no ũthiĩ ũkore rĩngĩ green card nĩ yorire green card nĩ cithiĩ igakĩũra na hihi wako na green card rĩngĩ nĩ wahena shortcut waheo green card ĩngĩ na green card ĩngĩ ningĩ acanjia ĩkonekana ciakorwo ci green card igĩrĩ koguo that will lead to double registration haha he point tũgwĩte ya kerĩ na nĩ very crucial mĩkora ĩno o toguo uga tondũ gũtikĩrĩ kũndũ kwotha mĩkora definitely I don't know from your take ndiũĩ nĩ atĩa kana tũngiuga thirikari ĩngĩka tuge rĩu no he option ya thirikari ukorwo ukimera if we do this leo nĩ tũkũnyihia ũici wa mĩgũnda if we do this nĩ tũkũnyihia tũrĩa nĩme tũrĩa twĩ sector-inĩ ya mĩgũnda mĩtaratara ĩmwe tũtanakĩingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ rĩu what you do as a company that is true ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ kũndaiga watho ũcio wa kuga kambuni atĩ marigate mara kũregithia kambuni nĩ macindĩtwo ya mbeca nyingĩ ũguo gũtirĩ hingo ũngĩregithia kambuni tondũ no marĩhe mbeca nyingĩ gũtirĩ hingo ndũngiuga atĩ ngari ti gũthiĩ barabara-inĩ tondũ waĩkĩra petrol levy nene andũ no marĩthiĩ na ngari what we do the solution nĩ kũ digitize all the operations of things to do with title deeds and civil work nyamũ ĩyo yothe ũngĩhota gwĩka ũguo rĩ with a click of a button nĩ ũrĩmenyaga mũgũnda wĩ haha rĩ tondũ nĩ njũĩ computer ĩyo ndĩngĩ-repeat namba ĩngĩ njerũ namba ĩrĩa ĩhanĩte computer nĩ kũ-reject namba ĩhana tayo ũrona mbica ũkĩhũra mbica ũrona hena mbica ũkaga ihane tayo ĩrĩa nĩ ũkĩra delete ĩno mũhana-inĩ cihanana ũguo nĩ mamĩrehe in such a way that mamĩke nyamũ ĩtagwo atĩ namba ĩno yaingĩra handũ harĩa ndĩrĩ hingo ĩkwĩra namba such that ũngĩkora mũkora ũrathiĩ kũnyita title ĩngĩ nĩ kũ-reject that is one survey waku no ũguo tũraigaga maũndũ mothe ma survey tũthengi general boundary tũmĩke nyamũ ĩtagwo fixed boundaries nĩgetha coordinate cia mũgũnda ũcio rĩ nĩ ũkorwo ikĩoneka thĩinĩ wa map atĩ ndũngĩthiĩ gwĩkĩra coordinate ya handũ hangĩ tondũ already ĩyo ĩ in place maũndũ macio mothe thirikari ĩkorwo no kũhũthia rĩ gũtirĩ mũndũ ũkaiywo mũgũnda mũndũ wothe wĩ kũrĩa mũrĩmo with a click of a button handũ ũthiaga wĩka search physical kũrĩa rĩ na nĩ ũkora search ĩyo nĩ yahithwo rĩ nĩ yathogothwo rĩ kandi icio nĩ ciyũrire rĩ
efatu ko nyamwetago digitization of all title deeds and all the map RIMs. Nĩ muri mweciria gwika kindu gitagwo kuhigia muingi kana ku educate muingi horo wige maundu maya tondu ngwiciria ni information yona tutangenira na ndekerie tu nacio kana mathaa maria mwina cio. It's information yago ni kuheo to the public maida kwa maida mamenye tondu you know Biblia ni yugite my people perish. Na uguo ni horo wa ma andu ingi turabirie guthii thini wa media stations tani te makaria ma kairi ngimeraga undu megi mona no nekiri muna by the way people that are free they are mahe free advice na tutemarihia na ni makenega muno tondu ndeke ngwiri kiru kirio no gikunine ogwo igado nditumura ni kwa gomenyo wenda komenyo kanini ri ndungihota na ndungithia hathara andu ingi marusete pesa nyingi wana kariu thini wa diaspora ni kwa gomenyo ni sipeja doria maragia ruthiomi right matiwe toro mundu athiria kiwa atiri aki my sister na ndamutumira mbeca de ne kundeithia wega muno aki my brother akiri my father my mother ndameria ati mutiu gutumagira andu anyu mbeca acio ni makora irina andu metagwo ma broker tondu moe ugoka after miaka 8 koguo me utura haria me mundu no thukuonia ri me ukune ukugwathu no bica yoko urahurwo bica au ati he nyumba yakitwo rio goka ndukara kuna mundu wao na kego ndu mutino ihone atiri wakwa ni your brother urakuheniria no igwa thina kumutwa igoti turu ne ola kameni tukira mai koguo tugira ati huthira ikambuni iramenya ati woka wakwa na problem ri hena legal system framework set ati ya utugira ati mundu ucio ni na justice yake no maundu mama makuga ati ne witu baba ni ega uga tora mwari wanyu kwa igoti ni kumweka ati batora thoguo gwika ati no beri ni beca ni ciurire andu na Dubai na Qatar mararira kurira tondu mathi matho kuma bia ciao na ringi ni mamidi maikia bafeki ni baba tiu kuria muda kwa hostel handu athi kwa hostel puri agathi kundu kungi atunyo mbeca na no akobrokire koguo nike twera andu ati muko mugiciyo wa kambuni ci twauganire twi ciothe uka o kambuni platform association tawni de thini wa ni chairman wa strategic planning Nairobi nikanyo ni kwa de kirigiro gereza toro ni de to hinya wa Colombia na ni jika gikero ni gitagwo kia councils of elders ati haiko hena kambuni na problem if the councils of elders ni tuikara yale tukalibarate na mo mashiri tukamethuthuria ka ito ni athuri makire igidiku tukamethuthuria kana hi ni projo kana social media kana mundu akweteire kuoneka haria twa authenticate ati niguo kuhana ri twa wita twa kuhewana na tugeta mundu ucio tunyitwo tukamura muhe thiku iyo ka muri habe ciriku ito no muheka tuhota nyamento forgiveness muhe thiku ucarie mbeca munegera mugunda wake ogo ne bia wagite ni tura chip in tukamba tukarihira mundu ucio mbeca icio toni ndauto no cio survey wakoma teithia maundu ma survey ngathie gameke survey tuhu nigetha nyone ati mundu ucio niamba kihoto yake wa mu transfer akuriha mbeca ri wakatoni ukajokeria but we are making sure mundu wothe utunyitwo 100% no makone kihoto yake and we are very serious on that. Tell us about Hot Steps to Kurikia. Hot Step is a blood, is a big company. Na Hot Step foundation is ni kidu itago integrity. Ni tukura kurehe kidu itago utiganu thini wa sector ya migo. Ni tukura kuona ati utongo ucio andu methaa mune ne nduri bata. No rire watongia mundu ngo na meciria. Rire wahutia mundu murwaru ona handu aoikara. Rire wahutia mundu tari handu amuhe handu aoikara. Na muda mwega utena goro tondu andu ingi mathia ni ndo akona goro caria kura affordable ari na mundu ucio yakuni mugura muri atire ni rutaira wa uteithia andu angi koguo ri ni ekorwa prices yake akaria ithi mwega na ari hote kuthina utinangi mundu waku na mera na kihoto na ona ni practically so hostel is a plan na tukura witu ikuyu nyumba itago Wamba House room S12 au niho yuka ori savia kigathi na hostel na tuli andu ingi muno kundu kuu aire tunanake ma utairo ucio na osogani kiuthi kama gwitu kama gone no ndia ni ka office ki handu salene kura kiwa ndia ni gukwega gutukura ati matha maya ukore muyitu hau uguo thaithi arcade na bar room 10B na rimu twathire rimu town ni rimu genyi town ni rimu haria bus station beauty wa Ketia supermarket ogurio survey kiathe hau na hostel ni otwaro na ni twina basi tuciathi ya tuikuhe ni 0742 777
344 no githiko ya busy muno ri no ho na bege etago 0720 48 48 48. The future of hot steps, not the hot step, the future of the real estate in the next 5 to 10 years. Future ya hot step ne ko employ ado makiri mama matano. That is hot step. We want to employ the youth. Wow. We want to create job opportunities. Creating job opportunities. Nigga we mudo ima university. Yes. They want to say yamuji yo mother maga. To the bottom line ikira eno kemusi waku. Yes. To bata top managers. Don't need you to the manager. Nitwa fatato higwe kabuni chitomona wa Botswana. Yes. Nitwa fatato higwe mona wa Qatar. Tuko na ofisi tuko mona Morimo. Yes. Na doshi ni watu to employ. Yes. Negeza thikari ihothiro ni ciana ici de macuku ithomete ciagite mawira. Nitwa cia tuko tuhenete affordable plots. Makiria ta moko turafata about 300 plots. Nicho tu estimate mwaka uyu. Yes. Na tuko achieve. Yes. The future of real estate. Yes. Ni ati nituko tu mena transparency. Na netura no ndi athika ne abinya meto affordable house. Yes. Todo 70% ya do wa Kenya na maimete ko maruro magathi urban. Yes. Na mathi urban ni na makotwekiria kombori. To decongest Nairobi. Turehe andu mashinani. Yes. Nao andu aitu ara me thini wa bunge. Me Kenya meto devolution. Yes. Marehe rami, marehe matawa, marehe mai, marehe bypass. Nenda mundu othe wi Nairobi no itohe muci wao kura to ekuyo. Na kura to national uni. Yes. Na comfortable. Very comfortable. Na ninige to ri metago insecurity. Toro riga me idole matana mayerari. Nyo matokora bara. No ngi baitu anake ame kuri yari. Mahe flyers makoma kena flyers ko uri. Yes. Ogo ni horwa kuiria miura itu kama hewira ucio ri. Ogo ni horwa adipati dukona muci. Atiriri James Jemu ni arauga githika mundu gwitu Stephen Kigathi kuma Thogoto kuga ni aruta wira mwega muno mundu gwitu Richard Mugo nake ni akugeithia mundu gwitu Dr Hook agakiuga twi hamwe muno geithia Honorable Stephen Kigathi muno ndamugeithia na Dr Hook ndirakihoka urio kuo wi muhuru wega wa matagi na MCA no muhaka na tafadhali no muhaka meheria marehi ma migunda county ya Kiambu. Once again mundu gwitu Dr Hook akiuga gugeithia mundu gwitu George Goya akuga very education na kana very educative sorry geithiria mweshimiwa mundu asante sana negura niko na mashabiki muno kula Kikuyu. Yes. Na ni ukiyo ndaro metegete MP. Yes. Na ndigushiria ndio kana nikiateria no jari muno moikari wa Kikuyu. Yes. Tondu ni kuri mathurire iguru ndahetwo kuri makiri. Yes. Koguo ria ndia represent andu amahire kura na matahire kura. Tondu o mundu ere mundu ufuataga. Yes. Na ni ukorwo menda gukwemilite tondu ukorwo ringi wi father figure. Yes. Kana ni ukorwo ningi wi mundu instinctive na ni watu kumatwarithia kugira mekwenda. Aikari ko muri. Yes. Ngama ndi mwete muno na ndira mucimeciria mega. Yes. Na mukiri maundu maingiri kiri mundu wa Ngai na haria hothe turithia hamwe na inyuĩ na haria hoka thina ta wa migunda ni ukohe kiru kimwe kindugaga ni na kuma tene ihoto cia migunda no huti maundu maria mangi mothe no haria urahutia he mugunda kigathe wa kio nyuĩ akuaga naho to ni uri atiriri andu ingi makuaga tiri na andu ingi makuaga tondu matiũĩ ati ti wega kuaga tiri to wana kimi kegura ruguru maragalitukiriria no tene hindi ria mukoroni andu itumaho auga mahundirwo ni ndu wa tiri uyu correct mationia freedom. Yes. Uwe mekire moya tiri moya tiri na good makiru material bakiwa tiri rugateithie mundu ono omwe. Little do they know that tiri uyu ni watu aringi togune nikiona bare ha tiri handu hothe etwaga nyingi muno na ni hojo kaga ya tiri ni kihoni kihorocu ngamera mundu itho itu ono getunywo nuthu wika kana tunywo point imwe yo ti problem bora uhai hostel to the limit. Yes. Ya journey proper so. Asante sana uri tukiuma nake na mundu gwitu Stephen Kigathi gucokeria ngatho tondu ni unyitireire mbeu njithe na njira nene tugu wako gitariria na tugakihoka ati wona Ngai agitukinyaniria miaka yukite ri na ende ugikwambatiria ngathe kidogo ri takuwa hapa tutasema yote. All right, asante sana na once again timu yothe ri yakinyaniria tabarira yakwa ya roshine ya Igaguriro kuma hindi ya cihandire wega thaa imwe riu ginyanagia ni thaa ici ari thaa inya yarikie kunika kana gukihanda o wega
ino ndimucokerie ngatho cia mwanya kuma kuri director wakwa Mwangi Peris Shaibu Senior no rira ukiri thutha wa kindu gitagwo graphics na posters ngatho cia mwanya kuri ahuria kwa bisha kaire tugegwitwo Bilha na karia gakiuma ku thutha wa kindu gitagwo social media timu yothe ya TX mwamukire ngatho ciakwa cia kuma ngoro yakwa gitina ni timu nene muno iri gitigagirira ati undu no wakwa ikinyanira mundu ugu ndaigwo njero mundu gwitwo kana producer wakwa muthenya wa mothe ni mundu gwitwo Julius Mushwe ariwe producer wa tafarira ya Igaguriro wona cihanda wega thaimwe ginyanagia thaa 4 cia rucine tukiuge atia wona Ngai agitukinyaniria ni tukionane muthenya wa ruciu kiugo kiria ngurire gigututongoria umuthi kiumite thaburi ya 23 ati Jehova niwe muriithi wakwa gutiri kindu ingikiaga nawe ugithi mathiro-ini riaku ririkana ati Ngai arathime wira wa moko maku na maundu mothe mari ugwika kebatuike magukinyira naho umuthi ni muthenya wa Valentines kuri nyuothe ngamwendithĩria kana ngamwendithĩria wendo wa kuma ngoro yakwa aria turagithia kwa muhuko uria kathidroli tutigicemania wona cihanda wega thaa 5 Ngai wa moyo murathime na mutindie na muturie muthenya wa ruciu Ngai agitukinyaniria ne tucemania ha once again. Thank you very much mundu gwitwo Sabia Steven Kigathe na tuguthi na mbere na gwitana na kwaniria maundu ta maya. Asanteni sana mugie na mahinda mega. Thank you. Asante sana. Thank you. Kariuki Dwati.